Gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi niwe uratongoririe igongona ria kurugurio kwa muthi wa mwana wa kahii thiini wa kaunti ino. Igongona riria rirekinyitio ni magana ma mbeũ njithi. Ihinda iraya kambeni nyingi iria ikoretwo igitwarithio na mbere bururi-ini ikoretwo ikirongoreria mwana wa kairitu, undu uria gavana Wamatangi augite urorete gucenjia kuhitukira tabarira yake ya kuhura njeki mwana wa kahii. Ndaka maundu maingi makurugamirira mwana wa kairitu na nikio turoigire nake riu mwana wa kahii oimire nake haha na umuthi ni muthenya wanyu wa kurarama. Leo ni siku yenu ya kuguruma nigetha maundu maria mothe mwetereire tukoiga na maria mareterirwo tuge tumaigire handu hariku. O mwaka igongona tariri ni riritabanagio niguo kumurika maundu ngurani maria marahutia mwana wa kahii na oho kumurika itemi riake hari ukuria wa family na bururi. Ithue anake tutikwenda ringi boy child kwirwo ati ithue wira witu ni gwakirwo rehabilitation center kana ti gwa ndoitu na tutikae kwirwo wira witu ati ni guthi gwakirwo cukuru cia reform. Tunginengerwo indo cia wira tubundithio mawira tunengerwo mbeca cia kwambiriria biashara citu. Wanted to celebrate the boy child. Thank you, Your Excellency, for giving us such a day, and you can see how many boys we have brought together, our men. Sababu tunasema asanteni sana. Sababu tunasema hata kwa Bible imesema the man is the head of a home. Wamatangi augite thirikari yake ni kuiga keheri kigina gia tabarira ngurani cia kiguni kuri mwana wa kahii na ona kuhana rogu akiuga ona mwana wa kairitu ndegutigirirwo. Maundu maria tukurikanira kuma haha guthie na mbere mau ni mo tugukorwo tugika. Agikorwo ni mbeca iria tucokanagiriria cia mwana wa kairitu ngwanjia gucokaniriria cia mwana wa kahii. Agikorwo ni mitaratara iria yothe ikoragwo iho ya kuga ati kairitu nako gathie kanengerwo maundu maya twekira budget ya kuheana sanitary pads cia tuiritu tugekira budget ya kunengera anake mbeca cia wira. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wandurwa.